angĩ na njĩra nguhĩ gũkũ kwa Inooro TV ũkũmamũkĩra ona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndaikia maitho mũno ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Mike Njenga, good morning. Niĩ no ngwĩrire Razzmatazz. Ĩĩ mũthenya wa wa Sunday mũndũ wothe ona nĩndĩrona nginya andũ nĩmanjirie kwandĩka message tondũ mararigwo nĩkĩ Nĩ ũhoro no nĩ ũhoro mũnene. Mũnene mũnene mũnene. Sunday thinacara station ciothe Agĩkũyũ othe harĩa hothe marũma makorwo makũrĩire maitho Inooro TV. Kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Na nĩ ũhoro mũnene. Mũndũ wothe ũiguaga Gĩkũyũ. Kabisa. Na mũndũ wothe wĩroragĩra Inooro TV na wĩre ana acio angĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno wĩre ũcio ũngĩ. Kuma thinacara cia hwainĩ Sunday. Yes. Na gĩthũngũ kĩretwo rĩrĩ na Kamau nĩ andirikania. Razzmatazz. Razzmatazz. Waigua kiugo Razzmatazz. Ũkamenya nĩ ũhoro mũnene mũthenya wa Sunday. Na tũngĩra tũkĩririkanagia mwĩroreri atĩ mũthenya wa Sunday thinacara gũthiĩ na mbere ũguo nĩ ũhoro mũnene gũkũ kwa Inooro TV. Tũcemanie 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 kuma thinacara. Kabisa. Na mũndũ ndagatĩre na ndagacererwo. Nĩguo nĩguo ndona nĩ mwacokereria na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Karanja. Nĩ twacokereria na mũthuri ti Karanja. Yes. Nĩ tũrenda kũrora maũndũ merĩ matatũ. Nĩguo. Mũno mĩtugo itũ ta Agĩkũyũ. Nĩguo. Na mĩikarĩre ĩrĩa twanjĩtie gũkorwo twĩ nayo. Kĩharo nĩ gĩaku ndirĩ ũkũnjokeria mũthĩgi wona cianda thaa 5. Asanti sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tũgũche Ngambũi o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũthuri. Ĩni. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine ma. Wĩkuo wega. Mũno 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 mũno. Ehe. Rĩu no gũkĩhorerera. Ĩĩ. Ndaiguire ũkiuga ũhoreraga. Kũrĩa kwa mbarĩ Kũrĩa kwa mbarĩ. Ona ni noguo. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ na mbere no matho na mũtũrĩre ũyũ. Nĩ ma. Tũgĩkinyũkagia o mũthenya o mũthenya. Ĩĩ. Ĩĩ ndĩ o harĩa Kĩambu. Ũrĩ o harĩa Kĩambu? Ĩni ĩni. No mũraranĩria na andũ? Ĩĩ andũ no tũraria nao. Ehe. Andũ magoka tũgakĩonana tũgakĩaria cia kĩrĩra. Ĩĩ. Ndũĩ cia ũndũire witũ nĩcio itũraga matũ-inĩ maya. Ĩĩ. Na tũgakĩria gũteithia harĩa tũkũhota. Mũrĩ ona mũthuri ũyũ ũgwĩtwo brother ya Kĩgũtha etagwo Kĩnyanjui. Kĩnyanjui. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ Kĩnyanjui na ngũyũ ĩtagwo Kariũki wa Mbathi. Ĩĩ. Ndĩna gatimu gakwa hau. Na ndĩrona atĩ Hena Kaboya wa ũrarĩ nginya na Mũito. intern. Ĩĩ ndĩ All the nake. way kuma nĩ States? Ĩĩ Germany. Germany. Ĩni. Twĩna ũcio wa Germany, twĩna ũngĩ tũreka nake research wĩ kũrĩa Charles Sturt University Australia. Etagwo Francis Chomba na ageithĩke harĩa arĩ. Ĩĩ. Ĩ baba we haha Juja Farm. Ta njĩra Ona he mabuku atĩrĩrĩ. makwa me hau ngũthiĩ kũgĩra. Rĩrĩa megũka rĩ, moka gũtu internship. Yes. Moka internship nĩkĩ marathomera nĩguo moke gwaku internship? Ta rĩu ũyũ ũyũ wa Kaboya Mũito arathomera nyamũ ĩtagwo intercultural theology. So nĩ athiĩte India. The cultures arenda gũ compare cultures na na ũhoro wa kũhunjia kana kũmenya cultures tofauti ũrĩa ciĩkaga ũhoro wa Ngai. So rĩu agĩũka Gĩkũyũ-inĩ akenda kũmenya mũthĩnjaga nĩkĩ, mũroraga kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ, agĩthikĩrĩria mũndũ nĩ oka na tũmathĩna twake twa mũciĩ, Gĩkũyũ gĩtatuaga thĩna ũcio atĩa. Tũgathiĩ nake magongona akona igongona na tugacoka tugeka review yarĩo mũndũ ũcio nĩ ahonire ĩ kana ndarĩ ahona na process ihana atĩa ngwĩciria rĩu mokaga the first hand information ya practical ta practical ciao na ngakena mũno na ngaigua ngĩkena na Ngai tondũ andũ acio nĩ mangĩthurĩte kũndũ kũngĩ ona nĩ mangĩathurire gũthiĩ to nginya oke culture ya Gĩkũyũ nĩ angĩathurire gũthiĩ other Angĩathire cultures kũrĩ Baruhia. Kana ona kũrĩa Brazil nĩ international because it's an international university ũguo gũ choose gũka Gĩkũyũ Academy nĩ ngenaga mũno. Ĩĩ na ngagĩcokia ngatho kwĩ Ngai. There's a particular subject rĩu nĩyo ndĩreka ya ndĩ harĩa story-inĩ ya Moses na Mutha agĩthiĩ kũhika rĩrĩa orire Egypt kũrĩa athire kũhikania mũthuri ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai na mũthĩnjĩri Ngai ũcio nĩ harĩ kĩrĩma na kĩrĩma kĩu tondũ kũu nokuo acokire gũkanahikania rĩ Musa nĩ eragwo kĩrĩma-inĩ kĩrĩa tũtithiaga nĩkuo Ngai aikaraga nĩ gĩtheru nĩkuo Ngai aikaraga Kuo Ngai aikaraga. Na thutha wa ũhoro ũcio wothe Ngai akĩmwĩta kĩrĩma-inĩ kĩu. Kũrĩa eragwo arute. Akĩrwo ruta iratũ haha nĩ hatheru. Very true. So wathiĩ warora wathiĩ ũrorete Nĩguo. ũkona Mũgĩkũyũ Na mũndũ ũgwĩtwo Mũyahudi. Mũyahudi. Hena maũndũ maingĩ mũno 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 marathiĩ manyitanĩte. Maingĩ mũno, tondũ ona tũngĩrora ũhoro wa Egypt, ũguo nĩ Egypt nĩyo yarĩ the early civilization ĩrĩa yũĩkaine Kemet, na kũrĩ o marĩtwa tuonaga gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na tũkahota kũrelate namo kuma kũrĩa Egypt, tondũ Egypt yarĩ tarĩ culmination ya civilization ciothe cia Africa, atĩ mũndũ wothe mũirũ kana ũndũ wothe mwega wa mũndũ mũirũ warigagia Egypt. Tondũ mũthĩ tũngiuga ũhoro wa America, ũngĩenda thibitarĩ njega ya ũngĩenda tũirio tũrĩa twega twethagwo na wa America, tondũ America nĩkuo kũroneka tarĩ kuo kwĩ mbere in terms of superpower countries. Kwĩ hĩndĩ Egypt yahanaga America, na kwanja hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ nene mũno, tondũ nĩ ũkũ imagine tũkĩarĩ ho wa the Roman Empire, nĩ kuga hinya warĩ mũnene nene gũkĩra ũrĩa kũrĩ, tondũ mũthĩ nĩ kwagĩire democracy na gũkĩgĩa two states. Hĩndĩ ĩyo nĩ andũ othe maroreirie kũ cukari ũhoro wa Nubian culture, ũhoro wa Nile Valley High culture, ya ũhoro wa Ethiopia, ũgĩ ũcio wothe kana Cushites wathiaga ũkarigia Egypt. Haha kenda witũ Zimbabwe, the Mumbahuru Shona tribe, gũthiĩ ũguo nginya South Africa, na andũ acio nĩ moĩ moimire mwena ũyũ wa kĩrĩma magĩikũrũka south. Ũguo ũgĩ ũcio wothe hatingĩaga handũ mũgĩkũyũ arĩ thĩiniĩ, na ũgĩ ũcio wothe wa mũndũ mũirũ nĩguo ũilluminatĩte thĩ ĩno yothe, no mũthũngũ acoka kau hijack, tondũ rĩrĩ philosophy ĩno tũraria ũhoro wayo njenga rĩ, kayumĩte kũ mathematics kĩ ithe ti ya Plato na Socrates na Aristotle na Pythagoras, kamathomera kũ? The all students in Egypt. Twanyita Temple of Aset nĩ amathomithirie mũno. Gũcio wathomete mũno nĩ Pythagoras, 22 years. No Kabala yendaga 40 years, so non graduated. So ũgĩ wothe na tugaga ũgĩ ũcio wa Greeks waimire Africa, tondũ macoka kwao mambire nyamũ cietagwo academia, amphitheaters, the academia, makoragwo na museums ya esoteric wisdom. They were all killed, those philosophers. Actually no Aristotle tu ũtoragirwo, tondũ arĩ mwarimũ wa Alexander the Great. Ũcio nĩwe wahonokire. Nĩ wahonokire ciarera. Na ahonokire tondũ marehaga kĩndũ foreign. Kana ũndũ ũcio. So Bible ĩno yandĩkĩtwo hau ũrathoma ha Musa ha kĩrĩma nĩ ũgĩ mũhithe mũno wa kuga Ngai aikaraga kĩrĩma kĩrĩa, na ithuĩ Agĩkũyũ tũgacoka mbere ya gũka kwa mũthũngũ. Mũgĩkũyũ angĩcoka mbere ya gũka kwa mũthũngũ, hau nĩho tũregagĩra, tondũ rĩrĩa mũthũngũ okire nĩwe watũninĩire ũndũire ũcio na akĩnina ũkaru ũcio na wega ũcio. Nĩ ũndũ wa mũthũngũ gũtũninĩra ũkaru ũcio na wega ũcio na ũmenyo ũcio, agĩtwehereria mĩgiro, agĩtũrehera mehia, agĩtweheria kĩrĩma-inĩ, tũkĩreherwo ũhoro wa mũtharaba. Hau noho tu ũtegetũka ũthingu wa mũgĩkũyũ na mĩgiro yake rũirigo ruoreire. Rĩu tũgakiuga rĩu rĩ, niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, tondũ ndini ti njũru, ti njũru mũno, no rĩu rĩ, mũndũ agĩthoma Old Testament ya ũhoro wa Musa rĩ, Old Testament itũ rĩ, nĩ ũrĩa twekaga mbere ya gũka kwa mũthũngũ. So nĩ ũkuona njenga mũndũ nĩ ekũrwara, agagĩthiĩ thibitarĩ gũkarema, agakĩhoerwo gũkarema, no nĩ ũkuona mũndũ ũcio ndekwenda kũgeria gacĩra karĩa kageragwo nĩ maithe maitũ mbere ya gũka kwa mũthũngũ. Hau tu noho tũgĩaga na thĩna. Wona? Tondũ mũndũ ũcio nĩ egũkua andũ mamwĩroreire. Ti kuga atĩ oka gacĩra-inĩ gaka ka ũndũire witũ nĩ ekũhona. Tũtirĩ Ngai, tũtigĩikara itĩ cia Ngai tuge atĩ ona no oke gũkũ gwitũ na ĩkĩrwo magongona na bado mareme, no tũroiga atĩrĩrĩ, ndakĩgerie. Ũkatua angĩkorwo nĩ waremwo nĩ kũrĩa rĩ. Angĩkorwo kũrĩa guothe nĩ kwarema rĩ, ndũkĩgerie tu. Geria gũkũ kũngĩ. Hau hakũgeria nĩho haregaga. Ndũ wa gweterera. Ndĩrenda tũingĩre mũno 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 mũno, tondũ Jethro arĩ mũndũ mũirũ. Mwarĩ Zipporah ũyũ ũrĩcoka ahikio nĩ Moses arĩ mũndũ mũirũ. Wathoma kĩrĩkanĩro warikĩra Luke, arĩ mũndũ mũirũ. Na mũndũ ũrĩa ũrĩteithia Jesu gũkua mũtharaba arĩ mũirũ. Tagwo Simon of the Cyrene. Simon rĩ, arĩ mũndũ mũirũ. Na nĩho Luke ariuga atĩ na kamũtararirikana Simon arĩ ũ, tondũ Luke nĩ amũĩ, tondũ marĩ irũ. Nĩ maumĩte kũndũ kũmwe, no ugaga nginya ciana ciake nĩ ng'ania na ng'ania. So wathoma ũhoro ũcio warikĩra rĩ, ũkona maũndũ maya mothe nĩ ũkona ma maũndũ mũndũ maya mũirũ. Ma mũndũ mũirũ. No nditimenyaga harĩa magarũrũkĩire. Ona kandĩ ĩrĩa ĩrĩcoka yũke ĩrĩ andũ nĩ twakei the first greatest architecture ũrĩa ũrĩra andũ nĩ twakei nyũmba tũkinyĩre Ngai was a black man. Was a black man. Akĩra andũ twakei kĩnyũmba kĩa Babeli. Mũnara. Anyway, ũhoro ũyũ nĩ atĩ ndũkamene gĩkonde gĩaku, ũirũ waku, na ndũkamene kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa umĩte. Yes, ũndũire waku. Ũndũire waku. Na haha nĩho ndĩrenda gũka twanjĩrĩria atĩrĩrĩ, mũthuri, tondũ nĩ ndĩrona ona ciũria nĩ nyingĩ. Mĩtugo itũ nĩ ĩcenjetie, ĩgathiĩ ĩcenjetie nginya mĩikarĩre ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ. Nĩ wanjĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo rũirigo. Rũirigo. Rũirigo rũrĩa rũkehera. Yes. Na ndacokera mũno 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 kuona atĩ anake aitũ, thiĩ ũrore nĩa marakoma mĩta-inĩ, ti atumia. Nĩ anake na athuri nĩo marakoma kũu manyuĩte. Nĩ nĩguo. Thiĩ ũrore nĩa rĩu maroya tũhiũ magĩthecanangaga. Thiĩ ũrore nĩa marohwo. Twaragia na Pastor Dorcas, akanjĩra arũme arĩa me njera nĩ aingĩ mũno. Thiĩ ũrore nĩa marakua, nĩ arũme. O Pastor Dorcas nake tũkĩaria nake, Her Excellency, o Pastor Dorcas Rigathi. Rigathi. Akanjĩra aretanĩte kĩũngano kĩa wajane, maroka wajane 3,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he arũme 3,000 akuo. Very true. Tũrorete ha, mũthuri, nĩkĩ nĩ theri tumĩte ya Ngai ĩ, nĩ atĩa ĩ, nĩ ũndũire ĩ, nĩ kĩ, nĩ ndini ĩ, ĩ to ndini to ũkristiano? Ĩ nĩguo. Ndini nĩ Nĩ cingĩhĩte nĩ rĩu. Nyingĩ rĩu. Rĩu rĩ, ona reke nyambe ngeithie mwĩroreri. Ĩĩ. Ũrĩa Ĩĩ, twanjirie na mbũgũ ĩno ya Ĩĩ, mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ũmũthĩ, njĩtagwo Karanja wa Mwangi, Mũithĩrandũ wa mbarĩ ya Mũrũria Mũihwa wa Angũi, na mbarĩ ya Mwenda, na marika merĩ ma wathani, ndĩ wa rika rĩa Maina, njerĩtwo nĩ Mwangi, no njetereire mũthĩgi ũrĩa tũkũnengerwo nĩ rika rĩa Mwangi, tũrũnge maũndũ. Gwitũ kĩhumo nĩ Rwathia Kangĩma, na kĩrĩ mwenjeri wa kĩrĩra, na nĩ ngenaga ndĩ mũthuri wa kĩama kĩama kĩama. Nĩ mageithĩke harĩa othe marĩ, akĩgoci arĩa othe matongoragia kĩama kĩu, injinia Mũirũ na mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Gaithuma, kũrĩa mũrĩ, geithĩkai, geithĩkai mũno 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 mũno, na athuri othe a kĩama arĩa marũma kĩama kĩrorũma nyambo. Kĩrorũma nyambo. Ĩni, na kĩarame. Ĩni. Very nice. Ngwenda kwa actually kũgeithia nyina wa mbũi, wa mbũi wa Gathemba, kana nyina wa Mũgoya e kũrĩa Karatina, nĩ atwĩroragĩra mũno. Oh, thank you. Ona nĩ njũĩ thaa ici e mĩtambo-inĩ. Thank you mũno. Mathiĩ na mbere gũtwĩrorera na nĩ ndĩkĩrĩ mũkenu. Ũria kĩũria kĩega mũno, Njenga, na nĩho ngũka niĩ, nĩho ngũgera, na ngwenda tũtware na andũ tũcoke thutha hanini. Mũthũngũ oka, njokaga hau, mũthũngũ oka, thĩna witũ nĩ mũthũngũ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ ũngĩ thĩna wa Mũgĩkũyũ nũ. Thĩna wa Mũgĩkũyũ nĩ mũthũngũ. Mũthũngũ oka Gĩkũyũ-inĩ rĩ, previously okire 1880s, mũthũngũ nĩ ambĩtie gũka, nĩguo mambataga magathiĩ Ũganda ũguo. 1891 andũ aitũ marĩ ona ũgĩ marĩ ega na kĩ, a Captain Lugard makĩhoya wako, makĩra Waiyaki atĩrĩrĩ, tondũ caravans citũ cihĩtũkagĩra haha igĩthiĩ Ũganda rĩ, tũtũhe handũ twakei ya tũngĩikaraga, kahetagwo Fort Smith, haha hanyu. Waiyaki agĩta agwake, akĩra mũthũngũ, nĩ ngũkũhe handũ haha, no akĩmonia kana, akĩmera, nona karĩa ĩ gũkũ nĩ gwa karĩa, niĩ ndakũhe rĩu, twĩ muoyo, rĩrĩa tũgakoma kana nĩ gagakũingata. Kiuga hatirĩ thĩna, twenda handũ ha gũkomaga ĩ karĩa gagĩtwo rĩu Fort Smith. Fort Smith. Waiyaki agĩta agwake, nake mũndũ ũgwĩtwo Captain Lugard agĩũka na andũ ake, magĩkiuga rĩu rĩ, Mũgĩkũyũ arĩ mũndũ wa kĩhoto na ngoro njega. Na nĩ ũkuona andũ ata Kinyanjui wa Gathirimu matongera hau, marĩ andũ a Waiyaki, mageraga indo Mombatha makĩrehaga. Captain Lugard rĩ, agĩikara maroranĩte ũguo na Waiyaki wa hinga. Ngoima ĩgĩthecwo, marenda kwĩhĩtanĩra matikũrũa. Mũcinga ũkĩoywo na indo cia mbara cia mũthũngũ, makĩringithania maita 7 igũrũ wa mũtwe wa Captain Lugard, nacio ngo na matimũ kĩringithanirio igũrũ wa mũtwe wa Waiyaki Wahinga maita 7. Andũ acio magĩcoka magĩkahwo thakame. Andũ mendaga gũkararia. Nĩ nyonete ibuku rĩandĩkĩte atĩ nĩ aid wa Captain Lugard wekire ũguo, warĩ Mwarabu, no niĩ nĩ njũĩ nĩ Captain Lugard wekire ũguo, tondũ Captain Lugard nĩ acokire akĩandĩkĩra Queen Victoria marũa, akĩmwĩra kũndũ gũkũ nĩ kwega, bũrũri mwega, na rĩu rĩ nĩ twaheo wako, no hena igongona tweka, na igongona rĩu tweka rĩ twarĩka 1 2 3. Agĩgĩtarĩria. Agĩtarĩria Queen Victoria nĩ wene Freemasonry kana magongona marĩa mahithe ma 33 degrees. Tũrĩ ũka hau hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrikĩra mwena ũcio, tũrĩ ũhoro wa 360 degrees, 36 of the netters and 33 degrees. Ĩno ĩhithagwo, tũrĩrora nginya spinal cord ĩ holo cigana kuma gũikũrũka na 33, na mbũri cia ũgũrani wa mũgĩkũyũ ciarĩ 33. 30 ciumagario nĩ igĩrĩ na ĩmwe ya gũthĩnja ĩ ngoima, so 33 ĩna ũgĩ mũhithe, tũrĩ ũka hau. Queen Victoria akiuga hĩ, na nĩ ngwenda ũthiĩ ũrore ona ibuku rĩrĩa rĩngĩ nĩ andĩkĩte sign ya mũnjirũ, tondũ mwato wa mũnjirũ nĩ wekĩragwo sign. Sign ĩyo ĩkoragwo ĩhana menora. Gũthoma ũhoro wa Musa nĩ gũthoma ũhoro wa menora, the seven lamps, cigĩcoka cigĩtwo Hanukia, the nine lamps. That is now later. So mũnjirũ ekĩraga mĩatũ yake sign ĩyo, na ndũngĩathũire mwatũ wa mũnjirũ atĩ wũiye, ndũiyĩkaga wa mũnjirũ. So Captain Lugard nĩonete maũndũ macio mothe na nĩandĩkĩra Queen Victoria. Queen Victoria akiuga andũ acio attachment ĩrĩa menayo na Ngai wao na igongona rĩu wekithio we Captain Lugard, andũ acio tikahota kũmatha. So tondũ andũ acio mena strong links na Ngai wao, no menye Queen Victoria nĩ aheagwo feedback ũrĩa kũrathiĩ. Ĩ nĩ akerwo andũ acio mathiaga rungu rwa mũgumo kwĩna gũtarĩ mbura, makambata na macoya. Athuri acio mauga thai thathaiya Ngai thai, mathĩnja kabũri gũkoira. Queen Victoria akĩmenya o ta ũrĩa Greeks mamenyire. Ririkana Greeks nĩgetha mathondeke nyamũ ĩno ĩthondekaga biblical, no, ngwĩciria Bible yandĩkĩtwo nyamũ ciĩtagwo biblical codexes. We nĩ njũĩ nĩ ũkĩ maũndũ macio, na he kĩndũ gĩtagwo the Septuagint, atĩ rĩrĩa Greeks makorire Ayahudi, makĩona Ayahudi manyitanĩte na Ngai wao ũguo, their love for their God na Ngai wa Ayahudi manyitanĩte mũno, mathondekire andũ arĩa metagwo the Septuagint, the 70 people arĩa mokire gũ translate Bible yũke Kĩngiriki. Mũthũngũ Queen Victoria ahũthĩrire the same strategy, akiuga andũ acio no nginya matigithanio na Ngai wao, matingĩthiĩ na mbere gwĩka magongona macio, to magongona macio me igũrũ mũno na nĩ ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Rĩu tũgwĩka atĩa? Kanitha, thiĩi kũndũ kũu, andũ acio mũ make sure nĩ mahonoka. Na gũtirĩ kũndũ kanitha wathire tene ta Gĩkũyũ-inĩ. Arĩa marĩ harĩa Kibwezi a Dr. Arthur mahurumĩrirwo narua mũno, makĩrwo thiĩi tũmũtũmũ, arĩa angĩ thiĩi Mathari. Consolata, ũkai mũthiĩte kũrĩa Tuthũ. Bũrũri ũkĩgaĩrwo wa mũgĩkũyũ nĩ kanitha. Nakuo gũkũ Scotland Mission haha Thogoto, kanitha ũcio warĩkire gwakwo 1907, wambĩtie 18 something. Gũkũ kwarĩ mũndũ wetagwo Arthur Ruffel Barrow. Arthur Ruffel Barrow nĩwe nĩwe translate First John kuma Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, nake Dr. Arthur akĩ translate Psalms kuma Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Athũngũ acio magĩcukuma mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, ta rora haha 1902, mũndũ Waiyaki Wahinga nĩ oragwo, Captain Lugard nĩ athiĩ Uganda, nĩguo oka Marina ũngĩ wetagwo Pukis. Pukis nĩ oka rĩu na gĩthũri, tondũ arenda rĩu athondeke njĩra nĩgetha settlers rĩu nao maingĩre. Ĩ thetera. Thetera ciũke. Nacio Nĩcio ci njĩra rĩu ciũkĩte. Andũ ta Karen Blixen nĩo marĩ a mbere kuoya gũkũ Karen. Mũndũ ũgwĩtwo Pukis oka akĩra Waiyaki gũkũ rĩ, tĩri ũyũ nĩ wakwa. The first Crown Land Ordinance Yarĩ ya 1902 ya Queen Victoria. Tĩri ũcio rĩu nĩ witũ. Waiyaki oragwo, andũ marũa nginya Gĩthũngũri. Waiyaki auga gũtikarũo rĩngĩ tondũ nĩwe warĩ mũthamaki wa ita, thakame ndĩgaitĩke rĩngĩ. Akuo andaga gũtwarwo Mombatha akuĩra Kibwezi athikwo ainie. Kibwezi. Njamba cia ita nacio cietwo na mũthũngũ etana kuoka ngo kenda. Mũthũngũ auga tigai kũrũa naniĩ nĩngũmũnina. Tũkai na indo cianyu cia mbara. Ago magĩũka na ngo kenda. Ngo icio kenda rĩ cikĩnyitithanio ũguo. Mũthũngũ akĩoya shotgun yake. Imagine ndarwa cia mũndũ na nĩwe mũcinga ndũrĩ woneka Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo tũraria. Hĩndĩ ĩyo rĩu gũtirĩ kuoneka. Andũ matarakĩmenya nĩ gatũũ kau. Anyita ngo kenda cianyitwo acihũra ũguo pa atarũra ciothe. Auga rĩu inyuĩ mũrauga mũngĩrũa na niĩ kĩ? Ago makĩragũra. Makiuga rĩu tũkomere thĩ ta mbaca. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ũhoro wa kĩ? No ũrathi ũkiuma. Thutha wa mĩaka ta 70 ũguo mũndũ ũcio no tũkamũhota. Rĩu Agĩkũyũ magĩkomera. Makĩhorera. Ĩni. Tondũ nĩ kũragangĩtwo aingĩ kũrĩa Nandĩ, gũkũ Gĩkũyũ-inĩ haha handũ hegwĩtwo ĩrio ya Mang'u. Ona haha ndia no ũgoco ũkĩgĩa na kĩrĩa mũno. Ĩni tondũ kwagĩa tũbara mũthũngũ agoka akorota andũ ũguo magakua. Ndikanona rĩu nĩ hakinyĩte build up gũkoneka mũndũ ũyũ ena kanyamũ gataramenyeka nĩ gatũ. Andũ magĩkomera thĩ. 1902 First Crown Lands Ordinance, yarĩ ordinance tondũ First Crown Lands Act nĩ ya 1924. Mũgĩkũyũ akĩambĩrĩria kũhonokithio. Missionary aya moka rĩ, mokire na indo ithatũ. Mission school. Thukuru cia mĩceni. Cia mĩceni. Thibitarĩ cia mĩceni. Kanitha cia kĩ? Cia mĩceni. Mũgĩkũyũ rĩ, nĩendaga kũmenya ũhoro wa gũthoma mũno mabuku tondũ nĩekũmenya kũhota kwaria na mũthũngũ. Haya, ndawa cia kĩmerera nacio ciũkĩte ininĩtwo mũno tondũ nĩ ũkũmenya ona he mũndũ ahetwo contract ya kũgetha mĩiri. Mĩiri? Nĩ kambuni ici cia ndawa, ndingĩenda kũgweta mũno ndikarũgamio handũ. No kambuni cia ndawa nĩ ciaheanire wĩra kũgethwo mĩtĩ nĩgetha mũgĩkũyũ atige kũnyua ndawa cia kĩmerera ahote kũgũra ndawa cia conventional medicine. Ha, namba ithatũ, ũguo mũgĩkũyũ nĩ arenda thukuru, nĩ arenda thibitarĩ, no ndarenda kanitha. Tondũ auga kanitha rĩ, ĩna arutani, ĩna andũ marutaga andũ ũrĩa tũtatonyete ciana. Kĩrĩra rĩu kĩgeni. Kĩrĩra kĩgeni. Tondũ moragia ũngĩhota kuga Ngai nĩ ithatũ. Ithuĩ tũĩ Ngai ũmwe. We ũrauga ũhoro wa Ngai ithe, Ngai mwana na Ngai roho. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Gĩkũyũ-inĩ. Holy Trinity ĩkamba kũreganwo nayo. Nĩ aciari. Rĩu aciari mekaga ũguo ĩ, magatũma mwana thukuru. Haya, marwara magathiĩ thibitarĩ, no Sunday matienda gũthiĩ kanitha. Mũthũngũ akĩũhĩga. Akĩmenya inyuĩ mũtirĩ ũgĩkũngĩra, akĩ introduce register. Register icio imwe cirĩ o kuo University ya Dar es Salaam. Mano tũragia na kanitha. Ũguo. Tondũ waga gũthiĩ thukuru, thukuru wathiĩ thukuru ũgetwo register, wathiĩ kanitha ũgetwo register, na wathiĩ thibitarĩ ũgetwo register. Angĩkorwo register yaku thukuru ndĩroneka, nĩ wathiĩ thukuru, na register yaku kanitha ndĩroneka, ndũgũthondekwo. Ũkerwo coka. Na register ĩyo nĩyo twakorera tũkĩrĩkia, ithuĩ twakorera rĩu register mũthũngũ athiĩte. Ĩyo waingĩraga thukuru mũkamba gwĩtwo. Ndĩa confirmaga atĩ presence nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩgetha ĩcoke ĩneanwo kanitha-inĩ, ĩcoke ĩneanwo thibitarĩ. Wangorwo ndũrathiĩ kanitha, ndũgũthondekwo. Na nĩkĩo ũiguaga ona thaa ici, ũkaigua ũkĩenda gũthiĩ kanitha thukuru fulani ya Gathoreki, no nginya ũthiĩ gwĩ batha wa kwanyu, andĩke marũa. Batha angĩaga kwandĩka marũa macio, ndũngĩtonya thukuru ĩyo. You're getting my point? So, rĩu rĩ, Mũgĩkũyũ agĩkomerwo biũ. 1924, First Crown Lands Act ĩgĩũka. Mathingira magĩthira. Ndĩrenda gũthiĩ faster faster nĩgetha njũke rĩu ngũrehete harĩa tũrĩ. Mathingira magĩthira, gũgĩtuĩka rĩu andũ nĩ maikare mĩciĩ. Mũthũngũ akĩandĩka andũ macamba-inĩ. 1928 mumo wa kĩrore ũgĩũka. Mumo ũcio wa kĩrore ũkĩreganwo naguo nĩ a Kenyatta na arĩa angĩ. Ya? Makĩambĩrĩria KCA na Kiambaa Parliament haha na gũkĩambia ED. Tondũ maregaga, tondũ maũndũ macio, mumo ũcio wa kĩrore warĩ na maũndũ matandatũ. Gatagatĩ wa maũndũ macio matandatũ rĩ, Harĩ atĩ ũhiki ũrĩa mũtheru nĩ wa kanitha-inĩ, na nĩ harĩ na atĩ matigũcoka kũruithia airĩtu kana hetũro yaka. Haha nĩho ũhoro wothe wokĩrĩire. Mũgĩkũyũ wothe rĩu akĩrega. A Kenyatta magĩsupport gũtirĩ hĩndĩ hetũro ĩngĩka atĩa, ĩngĩthira. Na kanitha wa Indi ũkĩambĩrĩria hau, na makĩambĩrĩria kuona mũthũngũ nĩ arenda kũnina ũndũire wa. No andũ aingĩ arĩa marutagĩra athũngũ wĩra rĩ, mũndũ eragwo anyue mumo ũcio kana ũrũmĩrĩre Kenyatta. Na tondũ nĩ wakĩenda ciringi. Tondũ wenda ciringi rĩ, ũgwĩka atĩa? Ndũkĩnyua mwa kĩrore. Rĩu andũ aingĩ arĩa makũra macamba-inĩ, a maitũ ona maitũ makũrĩire macamba-inĩ, na aciari ao nĩ a macamba-inĩ, matirĩ kĩrĩra kĩa magongona mangĩkũhe. Matiramenyaga ona ũhoro wa ũgũrani. Tondũ mũndũ eka ũhiki wa kanitha nĩ ũguo. Ona andũ marakinya handũ makaheana ciana, ona PCA ĩno kwarĩ anga bubukanga andũ, mathiaga makauga atĩ matingĩendia mũndũ, we oya mũirĩtu. Tondũ mũthũngũ nĩ atũtonyirie ndini-inĩ mũno. Fast forward 1952, emergency, despite mwanangĩko ũcio wothe, emergency nĩ yoka. Ũngĩthoma ibuku rĩa Leakey rĩtagwo Mau Mau and the Agĩkũyũ, arĩandĩkire 1952, no ũite maithori, tondũ andĩkaga akoiga andũ aya mwanangĩko ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wao, ndiũĩ kana nĩ makahota gũcokerera ũthingu ũrĩa marĩ naguo before 1902. Ũthingu. Yes. Ciugo cia Leakey, arĩraga maithori 1952, nĩ arĩraga maithori tondũ ũhoro wa mĩaka 50 arĩ kuo we hĩndĩ ĩyo, we arĩ kuo, akauga andũ aya, society ĩyo, ũrĩa andũ matũire, ũrĩa andũ matũire na wendo, mboco ya gwathĩka enyũrana, missionary mandĩkĩte makoiga atĩ ithuĩ twarĩ kũrĩa tuthũ wa karũri na twathiĩ twahunjia, twacokaga tenti-inĩ citũ tũgakora indo citũ o ũrĩa tũcitigire. Andũ aya nĩ amagegania, mena wĩhokeku wĩ igũrũ gũkĩra arũmĩrĩri a ndini itũ ya Gatoreki kũrĩa Roma. Nĩ mũndũ ũrandĩka. Nĩ ibuku rĩandĩke. Tondũ atiga iratũ na aya maramacabu matirĩ kĩratũ na matinaiya kĩratũ kĩu mekĩre nduka nĩ wanyita. So 1952 emergency yatuĩka declared, gĩcunjĩ kĩa 90 ya andũ arĩa marĩ detained, David Anderson andĩkĩte Histories of the Hanged, marĩ Agĩkũyũ. Detained ciothe, Manda Island, Kajiado, kũ andũ arĩa othe matwarĩtwo detained, 90% marĩ Agĩkũyũ. Gĩcunjĩ kĩa mĩrongo kĩa ikũmi harĩ igana nĩkĩo andũ aya angĩ. Andũ acio rĩ, mathiĩ detained rĩ, matigire atumia ao mĩciĩ, na atumia nĩ marenda gũciara, maciaraga na andũ rĩrĩ. Andũ aingĩ maretwo cũcũ ana gũciarwo 1954, 50, tuge 53, 51, 52, 53, 54, 55, gũthiĩ ũguo nginya hakuhĩ 57, aingĩ maretwo cũcũ ũmũthĩ nĩ mbegũ ya ndũrĩrĩ, tondũ mũthuri aumaga nditĩini atigĩte mũtumia na kana kamwe, agakora ciana nĩ ithatũ. Ndwĩcoka nditĩini. Ndwĩcoka nditĩini. Gũkũ nĩ gwaku. Nĩ woka gwaku. Mbara rĩu ciambia hau cia mũgĩkũyũ nĩcio ici citũreheire nginya haha. Koguo haha nĩho mũgĩkũyũ mũndũrũme anjia gũtera ikinya. Anjia gũte ikinya, tondũ anyitwo athiĩ nditĩini, aingĩ nĩ makuĩrĩire kuo, aingĩ nĩ moneire thĩna kuo. Ndiendaga kwaria mũno tondũ no ndĩre maithori studio haha mbere ya andũ, na maithori ma mũndũrũme ti mega. No ũngĩthoma mabuku ma Maina wa Kĩnyati na ũthome ibuku rĩa Gakara wa Wanjaũ, wone ũrĩa andũ acio mekagwo me nditĩini, no wonage mũthũngũ ũkamũtemanga. No tũtikoragwo na ruo rũu ithuĩ ciana, tondũ tũtiarĩ kuo, tũtikwenda kũmenya, tũticonnectĩte na maithe maitũ, tũtirĩ na ruo rwa mau. We Njenga, ithe ndũrĩ na ciana, atĩ twĩrane ũmũthĩ tũingĩre gĩthaka, ũthiĩ ũgeithie mũkaguo ũguo na ciana, ũmere Ngai aromũtũria. We mũcinga, tũingĩre gĩthaka tũnyue muma, muma ũtaratwĩhoka atĩ nĩtũgacoka. Gũtirĩ wathiaga gĩthaka atĩ akoimĩra. Ũrĩa wendete ciana ciaku, ũrĩa ũngĩenda makũre ũkĩmonaga, ũrĩa ũngĩenda ũgetwo guka, andũ acio masacrificire ciana ciao, mĩciĩ yao, maica mao, magĩtonya gĩthaka. Tũtige kwaragia tarĩ ithako rĩho. Wonaga andũ makiuga atĩ Mau Mau ĩyo, Mau Mau ĩyo, no kona kĩnyũrũri kĩa andũ mararia, ngaigua ruo. Andũ acio matigire mĩciĩ, marĩ na choice ya gũtuĩka ngati na gũtũre Kalaba na ibandĩ, no maugire nĩ ũndũ wa ciana citũ na wĩyathi wao na ithaka ici, tũgũthiĩ gĩthaka kĩu. Gũgĩkua andũ makĩria 15,000. Nĩ aingĩ makĩria, tondũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ 15,000, but I know there are more. Ta rora mũito wa rari, Njenga, mũito ũyũ wa rari tu, andũ mabangagwo raini ũguo harĩa uplands. Yeah. Ah, Ruka wa Kahangara na Makimei ũrĩa wacokire kũmũcoka, ũrĩa meka andũ aitũ. Ruo rũu rĩ, ruo rũu andũ nĩ mekũndũ makarũiguaga nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ũndũire witũ rĩ, gĩticoketio na njĩra ya mĩtheko, gĩcokete na njĩra ya thakame. Andũ maitire thakame Njenga nĩgetha tũkorwo twĩ haha niĩ nawe. Koguo kĩ eh, Mũgĩkũyũ agĩkĩeherio ũngai-inĩ wake. Akiuma rũirigo-inĩ rũrĩa. Wa mbere mũthũngũ oka rĩ, eheririe mĩgiro na akĩeheria magongona, akĩrehe mehia na kuoherwo mehia, tondũ mĩgiro nĩyo yakoragwo kuo. Wauna mũgiro hena igongona rĩa gũthondeka hau wathũkia, tondũ ũngĩgĩtũra ũtekũhĩtia. Wauna mũgiro ũyũ ũngĩ ũguo, weka ũna ũguo, nginya kũraga. Justice ya Mũgĩkũyũ yarĩ nĩ woraga ĩũka andũ anyu, nginya kũhira na mahu ũguo. So ũndũ wothe mũtata wa Mũgĩkũyũ wakoragwo wĩ mũgiro na itha horohio kana ndahĩkio. Mũthũngũ akĩeheria icio, akĩrehe mehia na kuoherwo mehia. So kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kĩambĩtwo na mĩgiro. Mĩgiro ĩyo nĩyo ĩragwo na mũgiro wĩna thahu mũna, spiritual dirt, ĩkĩeherio. Rĩu mũthũngũ okire na gospel, honoka, wahonoka nĩ woherwo mehia, na woherwo mehia ndũrabatara gũthĩnja mbũri, ndũrabatara kĩ. Rĩu kuma 1952 63 twaheo wĩyathi, nĩ andũ gwetha tũmĩgũnda, andũ kũgeria gũcoka mũciĩ ya tu mau mau gũkua, amwe makuire nĩ ng'aragu. Rĩu Kenyatta na andũ ake ũguo gũka siasa nĩ kũgeria gwĩbanga nginya nginya ũmũthĩ ũyũ, actually 202 nĩguo Mũgĩkũyũ Kĩbaki aingĩra, nĩguo atũheire ga freedom gaka ga kwaria maũndũ ta maya. So ũguo ũthingu, kĩrĩa gĩatuaga Mũgĩkũyũ mũthingu, nĩ kĩeherire. Koguo kĩgongona, na tondũ kĩgongona kĩoyagwo na kĩngĩ, koguo kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ gĩkĩũragwo, agongoni a Mũgĩkũyũ makĩeherio, makĩeherio, na magongona makĩehera. Makĩehera. Very good. Indo ithatũ. Yes, indo ithatũ. Tũgwĩka atĩa tũcoke ho? Reke njũke hau hau ha indo ici ithatũ cieherio rĩ, mũgongoni, kĩgongona na magongona. Twacokire tũgĩtonyio o indo icio ithatũ. Mũgongoni agĩtuĩka mũhunjia. Nĩwe mũtungatĩri. Nĩho tũrĩ, nĩwe mũtungatĩri. Harĩ hau nĩho tũrĩ rĩu, kĩgongona-inĩ kĩu. Kĩgongona gĩgĩtuĩka nakĩo nĩ ndini. Either mũithĩramu kana o ndini ĩrĩa ĩrĩa. Mũkristiano. Reke tuge Agĩkũyũ ma-affectĩtwo nĩ icio igĩrĩ. Either ũkorwo mũkristiano kana mũithĩramu. Namo magongona no mau. Ndiũĩ ũrĩa magĩkaga mao, although ndakĩrĩ o mũkristo, mũkristiano, ndingĩũĩ gũkĩhoerwo. Ũkũrĩire Catholic. Catholic Church, yes. So okorwo nĩ ta Catholic Church nĩ kũrĩ Sundays, no nginya ũthiĩ mitha. Ta rĩu mitha ya Gatholeki, hena ibuku ndathomete mũno, rĩtagwo Liturgy of the Catholic Church na Catechism of the Catholic Church. More than 1.5 years, by the way. I'm a scholar wa theology chini ya maji. Rĩu igongona rĩa Gatholeki, batha no nginya aingĩrio. Ũguo nĩ ũgũkora atumia nĩ meharĩria Sunday kana yuthi mũgathiĩ hau nja, batha agoka na gĩthiĩ, mũkamũingĩria. Batha aingĩra akanyita metha ũguo agerete mwena wa ũrĩo, akamĩ kiss. That is liturgical. Nĩ liturgy. Ona na rĩkinya handũ the doctrine of transubstantiation, harĩa ugaga kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake. Twenda gũcenjia waini ĩyo ĩtuĩke thakame na twĩtĩkie ĩgĩcoka haha nĩ thakame. Rĩu rĩ, rĩu nĩrĩo igongona. Haya, mũndũ agĩkua, kanitha nayo nĩ yugĩte igongona. Mũndũ arwara mũno, kwĩ maguta meho. Mũndũ okaga The last, kũhakwo. Get it? Kana gaciarwo no nginya kaneanwo kanitha-inĩ. Haya, nĩ kũrĩ baptism. Ndaheana na Gatholeki kũrĩa ngũrĩire. Ũguo rĩ, Mũgĩkũyũ kuma gũciarwo rĩ nginya gũkua rĩ, kanitha ĩgakaba magongona make mo. Enda kũhikania, kanitha ĩna igongona nginya rĩrĩa agakua. Aciarwo hena igongona. Every Sunday hena igongona rĩa mitha. Mitha actually ti every Sunday, nĩ every day, tondũ mitha no every day nĩ gũkorwo na mitha. So Mũgĩkũyũ rĩu akĩharũka mũtũrĩre-inĩ wa Mũroma kana ritho rĩa Mũroma, ũrĩa ũngĩ akĩharũka kwa ritho-inĩ rĩa mũ PCA, ũcio nĩ mũ Scotland, ũrĩa ũngĩ akĩharũka Baptist mũ America. Na nona ici ingĩ ciyũkĩte Ĩĩ. kũrĩ na maitho mangĩ ma andũ angĩ ona rĩu nĩ maingĩhire tondũ rĩu kwĩna maitho ma andũ kĩũmbe nĩ tondũ mũndũ arambia yake. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩhara wa Gathuga augaga atĩ kanitha cia kwĩhĩka kana cia mumbũro. Ĩĩ nĩ icio cia andũ kĩũmbe atĩ mũndũ akorio kĩũria gatholeki nĩ kĩrĩ mũtaratara no ĩno nĩ ya mũndũ kĩũmbe na ta gwake nyũmba. Rĩu cikĩrĩ o kuo nacio icio no ritho. Rĩu haha rĩ, kĩũria kĩu wanjũria tũgwĩka atĩa rĩ, kĩgongona gĩkĩ rĩ ti kĩũru, tũtingĩikara haha tuge nĩ kĩgongona kĩũru, tondũ kũrĩ mũndũ ũtaciaraga athiĩ ahoerwo nĩ mũhunjia agĩciara. Kwĩ mũndũ woneire wega biũ kanitha. Tũtingĩikara haha tũcambie kanitha tuge nĩ njũru mũno, andũ moime kuo. Tũngĩra andũ atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgeni, ti gitũ, twĩtĩkĩre twambĩrĩrie gitũ. The first caliber ya akristiano yarĩ njega mũno. Akristiano arĩa matuirwo akristiano mbere 1980 1920s, tondũ marĩ akristiano makorererwo nĩ gospel, no ningĩ nĩ moĩ mĩgiro. Nyita point yakwa, nĩ akristiano marathiĩ kanitha makaigua ũhoro wa Jesu, no ningĩ nĩ moĩ mĩgiro ya mũgĩkũyũ na nĩ makorera ũndũire ũcio wa mũgĩkũyũ, ũguo hena kaũndũ atangĩka. No rĩu arĩa twĩ nao ũmũthĩ rĩ, matiũĩ mĩgiro, ũguo mũndũ nĩ mũkristiano na nĩ egũthiĩ kũruta ihu na Sunday aroke kanitha. No ũrĩa wa harĩa gabere rĩ, arĩ blend ya mũkristiano na mũndũ wĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũgĩkũyũ, agakorwo nĩ athiaga kanitha, no rĩu ningĩ we rĩ, no observaga mĩgiro tondũ nĩ athomithĩtio nĩ amĩũĩ, ũguo hena maũndũ atangĩka. Now nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩte twagĩte mĩgiro, tũtirĩ na kĩrĩra, tũtiũĩ, rĩu twĩ kanitha-inĩ ithuothe, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩthiru, nĩ gũkuna tũgũgĩcokia, gĩkarehe mwanangĩko mũnene mũno ũrĩa wĩkuo gĩkũyũ-inĩ ũmũthĩ. Ikuũ icio cia tene, ndwari ici njũru, kwaga mwerekera wa maũndũ, na mũno mũno nginya ciana citũ kwaga raini nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩgeni. Tondũ gĩkĩ gitũ rĩ, wa mbere reke ngũhe example, gĩkũyũ-inĩ ndũngĩahirire mũndũ ihu na rĩage kũharwo. Rĩaharwo either ũhikie mũirĩtu ũcio kana ũrĩhe ihu. Gũtirĩ ihu rĩathiaga ũguo. No kĩgongona gĩkĩ kĩgeni rĩ, airĩtu nĩ mathũkũmire, ona aciari nĩo marera, ĩ ndũgĩciare narĩ kamwe nĩ ũcereirwo mũno. Mũciari ũyũ ndarenda kũmenya karauma kũ mbegũ yako. Mwarĩ tondũ nĩ andĩkĩtwo bengi na nĩ athũkũmaga na ena mbia rĩ, marenda kuona tu mwana. Ũguo mũthuri agacũgia mwana, ĩ ndiũĩ ndĩragĩciarirwo nĩ mwarĩ wakwa, araciarire naũ? Nĩ mũĩ gĩtũmi gĩa tũhare mahu? Celebrate nĩ wĩ mũciare mwana ũcio acoke e form 2 kana form 3 agakua, tondũ mbegũ ĩrĩa yamũciarire rĩ, na ũhoro ũyũ wothe wa kĩhiko gĩkĩ ndũroretwo wega. So nĩ ũndũ wa gũkorwo atumia nao nĩ mena income na kĩgongona gĩkĩ kĩerũ kĩa mũthũngũ he maũndũ gĩteigĩte, nĩwanyita, gĩkagiria mũgĩkũyũ one wega. Ta reke ngũhe example njega. Ĩ nĩ ũĩ njega, hatirĩ handũ Bibilia ĩheanĩte ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka aciara mwana, tondũ mwana aciarwo rĩ, ũguo aneanagwo, ũkaneanwo ndirahũgĩ igĩrĩ rĩ, ta Jesu rĩ, ũcio nĩ ũndũire wa Mũyahudi. Maandĩko hatirĩ andũ maugĩte ũhoro wa mũndũ mwana aciarwo gwĩkwo atĩa, ũhoro wa kĩhiko gũtirĩ handũ maandĩko maugĩte mũndũ ekĩre nguo ya white. Nguo ya white nĩ Queen Victoria wekĩrire. Kĩhiko gĩkĩ tuonaga ũmũthĩ nĩ kĩhiko kĩa mũthũngũ, ti kĩa maandĩko, ti kĩa Ngai. Gũtirĩ handũ maandĩko maugĩte atĩ mũndũ atua kũgũrana egũthiĩ kũgũrana ũũ. Gũtirĩ handũ maandĩko maugĩte ona mũndũ akua egũthikwo atĩa. Nĩ fusion ya Bible na tradition, na tradition ya mũthũngũ. Twĩ hamwe ũguo? Ĩno traditional bit nĩyo tũngĩeheria, tuge atĩrĩrĩ, watua kũgũrana, thiĩ ũgũrane ta mũgĩkũyũ. Mwana aciarwo, ĩka ũrĩa mũgĩkũyũ ekaga mwana aciarwo. Watua kũhikania, ĩka ũrĩa mũgĩkũyũ ekaga kĩhikania, nĩ kũrenga kĩande. Watua gũthikwo, thikwo ta mũgĩkũyũ. So Njenga, maũndũ maya mothe tũbuataga ma kanitha tũkeciria nĩ ma Ngai rĩ, nĩ tradition ya mũthũngũ. Tondũ uga mũndũ ĩkĩra ngiri ya white, ũkauga mĩhĩtwa, ĩkĩra mbete, hatirĩ handũ maandĩko moigĩte ũgekĩra mũndũ mbete nowhere. Ici nĩ tradition ya mũthũngũ, but yonekaga tarĩ ĩyo ya Ngai. So ũrĩa tũgwĩka rĩ, maũndũ nĩ matatũ: kĩgongona, mũgongoni na magongona. Wa mbere, tũcokerere magongona maitũ. Kĩgongona gitũ kĩrĩ oho, gũtirĩ handũ gĩathire, Njenga, no gĩtwetereire. No ta ũrĩa ũngĩthiĩ gwĩta mami, ũmwĩtage mami, mami witũ nĩ maitũ, ndirarega, no wĩna mamu wanyu wa mbũi. Ũgĩũka gwitũ wĩtage mami, mami rĩ, na akũrere biũ nginya ũigane rĩ, wa mbũi no agwetereire, ndarĩ handũ athiĩte. Ũrĩ oho. Ĩ, arauga mwana wakwa nĩ agoka. Tũcokei kĩgongona-inĩ gitũ kĩu kĩarĩ kuo mbere ya gũka kwa mũthũngũ, tondũ kĩrĩ oho. Ithuĩ Ngai ahete ũgĩ ũyũ, tũrĩ enjeria kĩrĩra na arĩa atonyi na agongoni, tũciarĩtwo na tũkambia kwarahũrwo, na Ngai nĩ arahũrĩte andũ na njĩra nene mũno, Njenga. Niĩ tiga nĩ convulsions ndagĩaga, ndingĩragia kĩrĩra. Niĩ ndĩ graduate wa BCom na CPAK. I'm a registered accountant, public accountant, Njenga. Koguo ndũraria kĩrĩra ũgĩcaria gĩa kũrĩa? Hapana, nĩ ti atĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, no wĩ ndĩraria tondũ niĩ ndambirie kũgũaga, ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũgũrũka, ũkemenya ndaruta mbũri yakwa, maithe maitũ makĩnjiguĩra tha, ngĩcoka ngĩmenya mbuthia wa mũrũria, ngĩigua ngĩrota, ngĩĩmenya menya rĩu haha hatirĩ njĩra ĩngĩ, no nginya out of my life create time ya gũthondeka andũ aitũ, na nĩ nyonete umithio. So I mean, tũroiga kĩgongona gĩkĩ gĩcoke, magongona maya macoke, magongona macoke na mũgongoni. Thĩna wĩ haha, gũtirĩ ituĩka ihũthũ. Nĩho ndenda Tondũ mũndũ wothe nĩ egũtuĩka indo icio ithatũ. Nĩho ndenda tũke, tondũ wa rĩrĩ, nĩ ndona arenda kũndehe. Tondũ no nginyagia tũrore ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru mũno, tondũ ririkane ona ithuĩ tũthomeire ũhoro wa ũhunjia. Ũgĩthoma theology nĩ ũrĩcoka ũthiĩ wone kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ igongona itiganĩte. O mũndũ nĩ okaga na kĩgongona gĩake, o ta ũrĩa kwarĩ magongona, igongona cia Bari, ngai cia Bari na arĩa angĩ. Na harĩa Ngai arĩũka akauga atĩ ndũkanahoe ngai ũngĩ tiga niĩ, nĩ kũmaanisha nĩ kũrĩ ngai ingĩ, no Ngai nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, tiga ici ingĩ. Nĩho ndĩrenda tũke, ndĩrenda tũikĩrie, coke tũke tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tũgũgĩcokia kĩgongona, igongona na mũgongoni, no nĩ bara nĩ kacĩra karĩkũ tũkũgerera? Na ndĩroria ũguo ndĩnyihĩtie mũno, tondũ rora ciama rĩu cia thuri, rora mbara iria i ciama-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Aya magathiĩ gwĩkĩra ngao gĩthii, aya nao makauga gĩthii kĩu ona ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo, twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ anga kũrĩ ũ, kũrĩ o nao arĩa a kenda wa kanana. Akanana wa kenda. Marĩ o kuo. So tũgwĩka atĩa? Tondũ o ũrĩa tũrathiĩ twanjĩtie kũingĩra ũndũire-inĩ, noguo tũrathiĩ tũtetwo. Tondũ irĩra nĩ ituĩkĩte ng'eni mũno. Mwanake wa mĩaka 24 erage cũwe akarue, mwanake wa mĩaka 30 agaikara handũ rĩu nĩ atuĩka mũtonyi. Wamũria tahe gacĩra gaku, tondũ ngĩgatuĩka mũtungatĩri, ngĩkaitĩrĩrio maguta, ngĩgekĩrwo kora, ngĩketĩkĩrio gwĩkĩra gĩthii kĩu, he gacĩra karĩa ngereire na ti ka mwaka ũmwe. Very true. No ũyũ wĩna mandate ĩno ya gũtuĩka atĩ Agĩkũyũ no marokĩra rũcinĩ rũmwe akauga nĩ mbũgũ iramwĩrire rĩu we nĩ mũndũ mũgo. Nake ĩta mũtonyi. Nake ĩta mũtonyi. Na wetha ũgo kwao rĩ, gũtirĩ. You see, Njenga, hau nĩho point itũ ĩrĩ. Ta rĩu ingĩkũhe example, hĩndĩ ĩrĩa watugaga mũtungatĩri na mĩaka ĩrarĩ ho thutha, hĩndĩ ĩrĩa ndini ĩrarũmĩte mĩri mũno, gũtiarĩ ndini cia andũ kĩũmbe, gũtiarĩ. So kĩndũ gĩothe gĩkĩambĩrĩria Na gĩgĩ crumble kĩraga gacĩra kamwe. There must be chaos for peace to prevail. Rĩu ndini ĩno rĩ, ĩrathiĩ yagĩte rũgwata tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ pastor. Tondũ ndĩrona aini othe a gospel cia Gĩkũyũ maratuĩka ahunjia. Kanitha rĩu mahingũra. Nĩ kanitha. Everywhere kanitha. Rĩu ũkamenya kanitha nĩ gũthira cirathira. Nĩ mwanangĩko wĩkuo. Tondũ nĩ cirĩ mutation. Ndiũĩ kana nĩwanyita point yakwa. Na rĩu kanitha ici ciraiyũrwo nĩ andũ arĩa mathiĩte gwetha wega wagĩrĩru ũrĩa hihi magĩte kũrĩa kũngĩ. Tondũ mũndũ arenda wĩra, ũrenda mwana, ũrenda kũhika, ũrenda kĩna, nĩ wathiĩ PCEA mwaka ũmwe, na tondũ ndũkwenda gũcoka kwanyu, nĩ wona PCEA gũtiroka wega, nĩ wauma gatholeki, nĩ wauma kĩ, rĩu wathiĩ kwa mũndũ kĩũmbe akũhake maguta, ũkahakwo maguta kwa wa mbere, kwa wa kerĩ, kwa wa gatatũ, rĩa mũico ũkarigĩra kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ, na ũgoka gwakwa obici. Ngwĩre rĩu rĩ, mũthuri tondũ watũra ũthiĩte ũũ mũno rĩ, tũrore maũndũ maigana ũna, rũracio rwa kwanyu rũhana atĩa? Kĩrumi gĩa tĩri kĩa, tũrore irumi iria cirakuma thutha, magongona mekwo irumi icio ithire. Aingĩ nĩ maroka magoka obici gwakwa, na nĩ ma biũ ũkona mũndũ ũcio, no rĩu thĩna nĩ atĩ maroka amwe marĩ arwaru. Mũndũ atarĩ ararwara nĩ hinya mũno oke gwetha kĩrĩra, no rĩrĩa arwara aga ndawa nĩguo aroka gwetha kĩrĩra. Sometimes it is too late. Niĩ gwakwa obici nĩ njĩra mũndũ ndikaga igongona just for the sake of doing it. Yeah. Tondũ nĩ ũkũrora mũndũ ũngĩ wone the karmic energy ĩrĩa ararĩhio ndekũhona. Ona wathĩnja mbũri ĩyo nĩ ũkuona Kĩũndũ kĩrĩa ararĩha haha. Ĩni. Kamwĩra mami, haha nĩ haritũ mũno ĩ, tũgũthĩnja no haha nĩ haritũ. Kũrĩ ũngĩ ũkuona tondũ nĩkĩo mũndũ etagwo kĩoni, nĩ ũrona. Woka gwakwa obici nĩ ndĩrakuona. You get it? Tarĩu mũndũ agĩũka akwĩra ĩ ndanoraga mũndũ, ndaneka atĩa, ndaneka atĩa, ũcoke ũrore condition ĩrĩa enayo, mwethe kĩhonia. Nĩ kũrĩ andũ angĩ meragwo matigĩrwo Ngai na riũa. You get it? Ĩ mahonoke ciarera. Yeah? So at the end of the day, ũguo kũgĩte ma opportunist thĩinĩ wa ndini, ũkona mũndũ atĩ aretwo areta bishop na ndarĩ athiĩ theological school even a day. Angĩ metaga archbishop na nĩ kanitha ithatũ cia mabati nacio hau. Mũndũ ũcio tiga kũhunjia gĩcagi-inĩ tũmacakaya-inĩ, ndarĩ akorwo agĩthiĩ handũ. The same case will happen to us. Mũndũ wothe gũtuĩka mũtonyi, mũndũ wothe gũtuĩka mũruti wa magongona, tũgũtuĩka imenyi ithuothe. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na maithe maitũ marĩ oho rĩ, no gũkũgĩa mwerekera. Ona ciama ici cia athuri, ũiguaga athuri magĩkararania, Ngai nĩ egũteithia, tondũ matigũtũra ta ihiga. Na hoyaga Ngai, tondũ niĩ nĩ njũĩ, we ũranegena, we ũragayania kĩama, ndũgũtũra ta ihiga. Ũtigĩtie mĩaka mĩnini mũno ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, ũhoro ũcio ũthire. Githĩ thaa ici andũ matiraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wetaga andũ street-inĩ nĩ arakũra rĩu. Githĩ andũ matiroria nũ ũngĩ ũkahota gwĩka take. Inyuĩ mũgayanagia kĩama. Inyuĩ mũtũraga na mbara cia kĩama, nĩ mũgakua. Na rĩrĩa mũgakua, tũgakorwo tuoete mũthĩgi ithuĩ rĩu maina. Na gũtigakorwo ungumania kĩama-inĩ. Nĩ gĩkerwo, nĩ gĩkehanda ũguo, nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa andũ magakorwo mehĩtĩte nayo. For now, mũndũ agucagia na yake. Ũkaigua atĩ ng'ania nĩarenda mũthĩgi, nĩwe ngamini, ng'ania nĩwe chairman. Ndikenaga niĩ, ngoro yakwa nĩ ĩrĩraga maithori. Rũgamĩra hau. Ĩni. Rũgamĩra hau. Tondũ andũ matũmenagĩra hau. Tondũ ona yakwa rĩu ĩkinyĩte hau, hau. No igua hau ũrauga kũrĩra maithori. Ĩĩ, nĩho hau. Hau nĩho nginyĩte ngeyũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ wathiĩ mwena ũyũ ũkaigua mũthuri ũratwĩraga hau atĩ niĩ andũ a gwitũ ma mahete ũigĩrĩrĩki, rĩu mahete mĩthĩgi ĩrĩ. Ta njĩra. Ndathikĩrĩria mũthuri ũcio na kũhorera kũrĩa kwa mbũi arĩa aitũ, kaĩ ngona mũndũ ũyũ nĩ orĩte. Ũcio ũngĩ nake nĩ ũcio athiĩ nĩ athiĩ nĩ aheo iringa kĩama-inĩ, atonya nacio nyũmba cia agendi. Ta njĩra. Atũmanage kahiũ na thani downstairs atĩ marĩe na mũndũ wake. Rĩu nĩwe Uhuru Bomas etire anene a kĩrĩa a ciama, kauga chairman wa Ikamba ũkarũgama ũmwe, chairman wa Jaluo ũkarũgama ũmwe, chairman wa andũ arĩa a Mijikenda ũkarũgama. Hĩndĩ ĩrĩa etanire chairman wa Agĩkũyũ kũrũgamire andũ anana. Rũgamĩra hau. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, twĩra ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ, nĩkĩo tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Nacio ciũria Nĩ nyingĩ mũno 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 gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkũgeria gũcokia iria tũngĩhota o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.